Ngai mũthĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wakwa cokia Roho Mũtheru mwĩkindĩrĩku. Ndũkanyingate nyume harĩ we, no ndũkanathengerie Roho waku Mũtheru. Reke gĩkoiga ũndũre gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku na ũndiirĩrĩre na Roho mwĩyende. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũrũgame na igũrũ tũigue ũhoro mwega wa ũhonokio ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Yohana mũrango wa 2 kĩambĩrĩria gũthoma hau mũhari wa mbere. Injili ya Yohana mũrango wa 2 kĩambĩrĩria Kĩhikanio kĩu. Nayo ndibei yaga kũigana, nyina wa Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, matirĩ na ndibei. Nake Jesũ akĩmwĩra, mũtumia ũyũ, ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nyina agĩkĩra ndungata atĩrĩ, o ũrĩa ekũmwĩra ĩkaiguo. Na rĩrĩ, kwarĩ hitho 6 cia mahiga ciaigĩtwo kũu nĩ ũndũ wa mũtugo wa Ayahudi wa gwĩtheria, ĩmwe ya gũthirĩra maĩ ma mĩtũngi, mũtũngi ũrĩa mũnene maita 2 kana 3. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, iyũriai ndigithũ icio maĩ. Magĩciyũria o rita. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, rĩu tahai mũtwarĩre mũtabania wa iruga. Nao makĩmũtwarĩra. Mũtabania wa iruga nake agĩcama maĩ macio matuĩkĩte ndibei na ndamenye harĩa yumĩte. Hĩndĩ ndungata iria ciatahĩte maĩ cio nĩ ciamenyaga. Ũcio mũtabania wa iruga agĩĩta mũhikania akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ambaga kũruta ndibei ĩrĩa njega, andũ marĩkia kũnyua mũno akaruta ĩrĩa ĩtarĩ njega mũno. Wee-rĩ, ũkũigĩte ndibei ĩrĩa njega ũkamĩruta rĩu. Nake Jesũ nĩekire ũguo kũu Kana ya Galili, akĩambĩrĩria ciama ciake, agĩkĩonania ũnene wake na arutwo ake makĩona ũguo. tũrũgamĩte oro ũguo karĩthani namba 73 tũkũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Judea. Iria njĩtĩkĩtie tuikare thĩ kwaya mũgoceke.
Muindaga bikorera pada muina kamuina mu dolu disease asoke namuindiri wa hukuni ye daramani ko ore ke wa hukuni namai karaka de hukuni Amore
twahirwo bahasha na arĩa matwarire bahasha matuĩke a gũcioya tondũ nĩ twakĩrĩkana gĩko na kinya mwaka ũyũ tondũ nĩ ũrakĩongirie tũrakĩũheo nĩ Mwathani twambĩrĩrie kũiga karimũ-inĩ kĩrĩko kĩrĩa wakiugire twarũgia mwaka. Kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko, candidates othe nĩ manjirie kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũigĩrĩrwo moko kana ũkorwo wĩna mwana ũkwenda kũigĩrĩrwo moko tweyandĩkithia ũmũthĩ thutha wa gĩthomo. Mothers Union magakorwo na fellowship kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 9. Mothers Union maracoka magatũririkania nĩ twambĩrĩirie kwĩyandĩkithia werũ mwaka ũyũ na nĩ tũracokia kandi citũ nĩ tũciũĩ kandi karĩa ka blue nĩ tũragacokia kuma Sunday na gacoke na magana ma 40 na Mothers Union marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũthenya wa Sunday magahĩtithia ũmũthĩ matigũtirie magatigia mũthenya wa Sunday. Mweri 30 yuthi nĩ ĩgatongoria ithomo cierĩ ĩkorwo kwĩ yuthi gũkũ meharĩrie nĩ ithuĩ twĩharĩrie gũkorwo tũgĩtungatwo nĩ yuthi Sunday ya mũico ya mweri ũyũ. Captain Sarah nĩ agatuĩka wa gũcoka kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday nĩgetha tũmugĩre ũhoro na gĩũka na iheo iria tũharĩrĩirie kĩrĩa Mwathani akũringĩrĩire tuĩke wa kũheana mũthenya ũcio ũgoka nakĩo. Kwaya marĩ na Archdeaconry Fellowship ũmũthĩ kũrĩa St. Anne's Rũĩ Rwaka thaa 8. Judea marĩ na fellowship mũthenya wa Tuesday kwa Ng'ang'a Mũthwĩma thaa 10. Jerusalem nĩgagũtuĩka a gũtithia itũũra rĩa Jerusalem rĩtuĩke a gũtithia nĩgũkorwo gatagatĩ wa February nĩ tũhetwo gũtungata tũrĩ celebrity ya mbere na tũtigĩtungata tũgakĩrĩra kĩrĩko tũtethagathanĩte na nĩ tũgũkorwo tũrĩ a gũtithia nĩgetha twambĩrĩrie gwĩthagathaga. East African Revival marĩ na fellowship ũmũthĩ kũrĩa Kĩamba Mũgũga thaa 8. Tũrĩ na marũa haha na gĩkundi kĩretwo Karura Vision Group 2009. Karura Vision Group 2009 harĩ na notice yumĩte kũrĩa kwandĩkithia wa kura. Independent Electoral and Boundary Commission nĩ maratũmenyithia atĩ arĩa matarĩ na kura matuĩke a kwĩyandĩkithia kwambĩrĩria rũciũ na wandĩkithia ũyũ gũthikia mweri 6 na gĩkundi kĩrĩa maramacũthĩrĩirie nĩ gĩkundi kĩa yuthi nĩkĩo kĩragwo gĩtuĩke gĩa kwĩyandĩkithia na ona mũndũ ũngĩ ũtarĩ na kura agĩtuĩke wa kwĩyandĩkithia. Mũthenya wa mweri 6 February magakorwo gũkũ kanitha-inĩ no mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe me harĩa barabara harĩa hagũtha kũrĩa nĩho magũkorwo marĩ shade-inĩ ĩyo gũkũ na gĩkũni andũ magĩtuĩke a kuoya kura nĩgetha magatuĩka a gũthurana. Harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Njuguna Ndung'u. Nĩ mwana wa Charles Ndung'u Njuguna kana baba na Cecilia Njeri Ndung'u. Wao nĩ wagire Kĩahuria thutha wa Rũkana Petrol Station. Nĩ maroka tũnyitanĩre nao kĩhoya kĩa gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 16 na mathiko magakorwo kwao mũciĩ Jumaine mweri 18 thaa 4. Hena kĩmenyithia kĩngĩ family ya Mũtigairĩ Harrison Mũngai Kĩmũri. Family ya Mũtigairĩ Harrison Mũngai Kĩmũri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rĩndiga John Maina Mũngai ICK St. John's Kanitha kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumatano mweri 12. Nĩ maroka tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kanitha-inĩ wa ACK St. John's Kanitha kwambĩrĩria thaa 9. Tũkerwo gĩthomo kĩa mathiko gĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. John's mũthenya wa Jumaa mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 5 na acoke ahurũkio gwake mũgũnda-inĩ Karura Gĩthima.
mũciĩ hakuhĩ na Ngathĩra mweri wa gatũ mweri wa kerĩ thaa 8 twagĩtuĩka kũnyitanĩra nao na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ othe mangĩkorwo mena mabata ũnyitĩine mũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Thank you very much, our secretary. Mahinda maya nĩ ngwenda kuinvite the praise and worship team nĩgetha moke na tũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya na ihinda rĩrĩ wĩtĩkĩre woe ihinda rĩaku nĩgetha ũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha rĩkorwo rĩ ihinda rĩaku rĩa kũhoya Mwathani nĩgetha akwarahũre ona agũteithie kwĩheana werũ mwaka-inĩ ũyũ mũtũrĩre waku ngoro yaku na meciria maku nĩgetha ituĩke cia kũgocithia Ngai. Koguo tũkũrũgama na igũrũ ithuothe nĩgetha atũtongorie na nĩguo tũcoke tũmwethe maũndũ ma mũtũrĩre. Mũine nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na gũthathaiya tũthiĩte nĩgetha tũhote gũtwarana wega. Thank you.
wega twaikara no thingu no nĩ tha ciaku amũkĩra ngumo no gũcikuma kũrĩ ithuĩ Ngai ithuĩte thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark Mũkui ũkĩririkana athuri arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno arũme Ngai wamaneana moko-inĩ maku Ngai tũkĩenda ũthiĩ na mbere gũtũhe thayũ waku na ithe witũ gũtũhe hinya nĩgetha tũhote gũtongoria mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete ona kũmĩrangĩrĩra na kũrũgama ta athuri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ atumia othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ithe witũ nĩtũkũneana moko-inĩ maku Ngai ũmaririkane na hinya waku amwe nĩmaragerera kũndũ kũritũ na nowe Ngai na nĩmũrarĩkanĩra nao ithe witũ Jehova nĩũkũigua ihoya rĩrĩa marakaya makĩruta mawĩra marĩa marutaga ma mĩciĩ na ma bũrũri-inĩ Ngai ririkana atumia a ithe witũ angĩkorwo nĩ arĩa maita maithori Jehova mũtũũra muoyo mũririkane angĩkorwo nĩ ndwarire gwake mũciĩ Ngai kũrũkia hinya waku Ngai angĩkorwo Ngai nĩ mabataro matiganĩte Ngai ciana irĩ gwa mababa ririkana ndungata ici ciaku Mũrungu ũtũũraga muoyo nĩgetha Ngai ndũkamatiganĩrie tondũ tũrĩ aku na nĩwe twĩhokete nĩ kũrĩ na anake me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai na marakũhoya maũndũ mabatarĩte Ngai ithe witũ igua gĩkĩrĩro gĩa andũ aku Ngai mũirĩtu ũgĩkorwo nyũmba ĩno Ngai na nĩaragũkaĩra ona arĩa marũgamĩrĩirwo nyũmba ĩno Ngai anake na airĩtu nĩ atumia na atumia aya maririkane Ngai ithe witũ no igue kũhoya kwao nĩgetha tũtũũre tũrĩ aku Jehova mũtũũra muoyo twĩ thĩinĩ wa kanitha wa St. Mark Mũkui mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkũnengana tũkũneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku watũmbire na mũhianĩre waku na ũgĩtũiga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgwaciragia rĩĩtwa rĩaku ithe witũ nĩtũkũhoya wĩtĩkĩre ihoya ritũ tũkahoera mĩhaka ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ithe witũ nĩtũigua rĩmwe tũgĩcorwo ona gũkorwo andũ makarehe maũndũ matagĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩtwahoya ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova mũtũũra muoyo na tiga itũrĩra mbere nĩmerĩ arangĩri maraga ũgĩte mana we mũnene wa ita Ngai ithe witũ ũrakĩra bũrũri ũyũ nĩtũkũneana mũtongoria wa bũrũri ũyũ moko-inĩ maku ndangĩhota gũtongoria atarĩ nawe Ngai twamũhoera kwĩnyihia Ngai ithe witũ na no tũmũcokeria ngatho na hau ũmũkinyĩtie nĩtwahoera rĩngĩ othe matongoragia bũrũri ũyũ kũndũ gũtiganĩte Ngai ithe witũ maigano nĩ wega waku na makwĩhokage nĩtũtũtuoneana Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ mothe honge cia thigari citũ cia rĩera-inĩ cia thĩ nyũmũ na cia maaĩ na borithi othe Ngai ithe witũ maririkane ũthamaki-inĩ waku maobici maku nĩguo othe no tũtungatagĩrwo Ngai twahoya gũkorwo gwaku gũkorwo kwĩyo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ithe witũ tũkĩririkana bũrũri nĩtwahoera kanitha waku wa thĩ yothe ũrĩa wegũire thakame ya Mũrungu Jesũ Kristo mwathani ithe witũ makĩria tũkĩririkana kanitha witũ wa Anglican twahoera bishop witũ twahoera bishop witũ wa North Kenya South na atungatĩri othe arĩa ũhetwo ũtungata thĩinĩ wa parish itiganĩte arĩa mateithanagia nao arĩa leaders evangelists na athuri a kanitha na akristiano othe nao tũmaririkane ũthamaki-inĩ waku ithe witũ gĩtũire gĩtue moko-inĩ maku tũigana wone wega waku na tũkwĩhokaga we wiki ithe witũ na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki wa ũmũthĩ tũkiuma nyũmba ĩno tũtikauma ũrĩa tũũkire tuma tũraramie tũrĩ irathimo igatuma thutha meciria itũ na matũra-inĩ maitũ riiri waku Ngai nĩguo twahoya tũhumbe tũkĩareria arĩa angĩ ithe witũ moke ũthamaki-inĩ waku twakĩhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo mwathani witũ twasema nĩngwenda kuoya ũhiki ũyũ
tuge maũndũ merĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na hau mbere harĩa tũkwenda gũtwarithia. Wa mbere nĩ ngwenda kũmwĩra Akristiano nĩ tũkinyagĩrwo nĩ riboti nyingĩ mũno cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na marĩa mũrenda na marĩa mũrona na nĩ tũiguaga, na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ nĩ tũkinyĩrĩirwo nĩ riboti. Kwĩna inegene inene mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ harĩ ũguo mbere, tondũ ti haha mũrona harĩa nja mũtarona he handũ hatararuta wĩira ũhana kanitha ũyũ, nĩguo kana tiguo. Mũranegena tondũ no njiguĩte nĩ ũndũ wa ũguo hahana nĩ hacoki mũno na nĩ tũrahona, na ti kwaga twagĩrĩire gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, kũrĩguo tũrigĩtwo wĩra tũngĩka, no nĩ tũrĩ na challenge ĩmwe. Hihi kũrĩ andũ maiguĩte na moĩ atĩ kabarabara gaka ga kuma harĩa bara gũtonya ũguo nĩ karatonya gũkũ gwitũ, na rũgiri rũrĩa gwitũ rwa bara rwothe nĩ rũkũgũa, nĩ rũkũmomorwo, na rũkũmomorwo na rũmomorwo na stretch ya biti igĩrĩ harĩa ũguo nginya harĩa irima-inĩ rĩa maĩ. Koguo septic tank citũ iria ciĩ harĩa marima marĩa tũitagĩrĩra washrooms ici ciothe ci gũkũ, indo icio ciothe nĩ irenda, na nyũmba ĩrĩa yakama rĩu kama nĩ mũkwĩbanga tondũ nĩ mũgũkĩmenya rĩrĩa mũgwĩka, tondũ na inyuĩ mwĩ affected nyũmba ĩyo nĩ ĩrathiĩ thĩ. Na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora maũndũ macio mothe, nĩ mũĩ mwakwa nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ, na twarora tũkona tũtingĩamba gwĩciria ũhoro wa gũthondeka kabati kau kamwe tu, no twende ihinda rĩakinya tũrutithanĩrie wĩra ũcio wothe nĩgetha tũmomore rũgiri na twake rũgiri Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũgĩaka rũgiri rũu tũthondekanĩrie na face ĩyo mũrona. Koguo mwona tũkirĩte, mũtikae gwĩciria atĩ tũkirĩte twĩna ũũru, no tũkirĩte tondũ hatikĩrĩ bata wa twake rangi gũcaina ũkĩhake rũkũngũ ningĩ tũcokie mũndũ ũngĩ igũrũ wa gwĩka atĩa, wa gũthiĩ gũthambia. Twaiguana hau nĩ hega, nĩ mwatũtaũkwo gũtirĩ na ũũru na nĩ tũgũthondeka na nĩ mũkũrũ ũrĩa mũrĩgatara. Koguo kiuge atĩrĩrĩ tũkĩrĩ na wĩra mũritũ wĩ mbere witũ, nĩ ũndũ nĩ tũkwenda ihinda rĩakinya twetereire, tondũ tũtingĩtharia rũgiri tũtarĩ tũrona kanyamũ, twetereire twambe tuone kĩrĩa maratũne nĩgetha tũhote gũtharia rũgiri tũhote kũrwaka. Twĩ hamwe? Rĩu kũndũ ũguo Ngai atuĩka gũtũteithia wĩra macio nĩ mekũrutwo na nĩ tũgũgĩthondeka face ĩyo mũrona ĩtarĩ njega, na nĩ wega nĩ ũndũ wa concern yaku, tondũ mũronania nĩ mũraũru kanitha wanyu nĩ mwenda gũikara gũthaka. Nĩ twatwarana ũcio ũngĩ nĩ ndĩramakire mũno ira tondũ ndĩrarĩ na kĩama gĩa BCC rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ athuri akwa a kĩama atĩ andũ aingĩ moigaga mangĩcemania na niĩ bara matingĩmenya. Aroko wewe hawe ũguo wacio moigaga ũguo atĩ tondũ ndũraga na mask hĩndĩ ciothe, ngwĩciria niĩ ndathĩkĩire watho wa COVID mũno na ndirutaga mask tondũ nĩ wega niĩ nduĩke kĩonereria, no mũthĩ mũngĩnjĩtĩkĩria no ndute mask ĩyo ndagĩka ithano. Nĩmĩrute nĩ mũkwenda kũnyona mask ĩno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na mask ikoragwo hana ũguo ndirĩ kĩrema ikĩo gĩtũmaga njĩkĩre mask, no nĩ kũringana na ũrĩa watho ũhana. Koguo rĩrĩa itarĩ na mask njikaraga ũguo, no nĩ ũndũ wa watho no mũhaka ngĩikare ndĩ na kĩ, niĩ ndiĩkagĩra mask cia gũthimĩra andũ ta ũrĩa mũtungatĩri atwĩrire harĩa. Rĩu mask andũ nĩ marathimĩra nacio tondũ na hihi no kũrĩ na gathirĩ ka mũndũ wacemania nake ũkambatia mask nĩgetha ndakae gũkũmenya nĩ ndirĩ na thĩna na kũndũ ũguo. Pole sana tondũ gũikara na inyuĩ mwaka mũgima na mũkoiga mũtinjũĩ niĩ ta makoro ũcio ndũranjĩkĩrire igũrũ. Rĩu kũndũ ũguo ngĩhana ũguo na mũreke njikarage na mask igũrũ wa watho. Nĩ twatwarana ĩĩ ũgakĩrĩhega. Rĩu ithuĩ no gũcokia mũngĩakinyona na tũngĩgacemania nawe ũkanjĩra mũtungatĩri njĩtĩkĩria nguone no ngaruta mask. Ora nĩ ũkwenda. Thank you very much. Nĩ tũthiĩte wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ngoro tondũ twĩna ibanda ĩtahana ibanda iria tũkoretwo nacio, na no wega andũ makagarũranĩra na kũndũ ũguo nĩgetha tũhote gũtwarithania maũndũ maya mothe wega
nĩngwenda kũ-request ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa mena mbahaca ciao cia twĩtaga tũrigũ na Gĩkũyũ nĩguo na Gĩthũngũ twĩtagwo the bride boxes. Mũndũ wothe wĩna mbahaca yake ya karigũ na mũndũ wothe wĩna mbahaca yake ya ndathi, ihinda rĩrĩ tũmeũrĩrwo nĩ kwaya nĩgetha o mũndũ acokie mbahaca yake the bride box, na angĩkorwo ndũrĩ na mbahaca physical ĩrĩa nĩ paybill itũ ĩthiĩ rũthingo-inĩ rũrĩa 75541 na nĩndĩrona ĩthiĩte ĩkĩihũragio kũu rũthingo-inĩ, koguo kĩrĩa ũngĩenda gũtũma no ũtũme, no kũindicate hau uge nĩ bride box wacokia. Twĩ hamwe nĩ twatwarana? Haya, kwaya twende kazi. Haya, mbona ithirire? Haya. iria nyingĩ mũno ũtũkinyagĩria o mũthenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũtĩĩte rĩtwa rĩaku tondũ we nĩwe Ngai witũ ũtũrathimĩte, ũkarathima mawĩra marĩa tũrutaga me ma mĩgũnda, me ma kũrĩma, me ma kwandĩkwo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndungata ciaku igagũtĩĩa na icunjĩ cia ikũmi cia indo iria ũmahete. Twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kuoya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩu mamũrĩte kuma mĩthiithũ-inĩ ya ngoro ciao, na
nigetha mwathani ukirathime na tondu ni kiraniro giaku ati Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarehe irathimo cia ikũmi nĩ ũrĩa ndaga irathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Athĩrĩria kĩrathimo gĩaku Ngai mĩtũrĩre-inĩ yakwa ya gĩcunjĩ kĩao kĩa 90 Ngai gĩtuĩke kĩrathime nigetha kĩhane mbegũ ĩkũgũa tĩri-inĩ mũnoru ĩciare maita igana nĩ tondũ wa ngumo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa moka gũgũtĩĩa na igongona rĩa mwĩhĩtwa ũrĩa meranĩire ithe witũ wa matu-inĩ rĩa kũrutaga gĩcunjĩ kĩa o mũthenya rĩrĩ ta igongona rĩa ngatho na ũtungata. Amũkĩra irio ici Mwathani iria irĩ ũtungata kuma thĩinĩ wa bright boxes awa mwega na mũtheru iria ũteithĩtie andũ aku kũruta. Twakũhoya nĩgetha Ngai o mũthenya magũtambũrũkĩria guoko magĩcokia guoko kũu magacemanagia na irathimo ciaku. Ũkanareke mũthenya ũtuke Ngai matonete ũnene waku na ũtugi waku nigetha ngoro ciao ikwambararagie na ikũgũcage. Nĩtwagĩgũtĩĩa na twakũnenehia tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩtũthiĩte wega tũrathiĩ tũrĩkĩtie ndĩrenda tũrĩkĩrĩria na kĩgwa harĩa kwĩna ũrĩa wĩna cama. Nĩtugu tũheo kĩndũ kĩa mũhothi wa kwĩyendera na tũheo rwĩmbo rwa mũhothi kwaya mũtinahe rwĩmbo kuuguo Day of God. Rĩu mũngĩtuhe rwĩmbo rũrĩa mũtũigĩire rwa kũhoya na iheo citũ mũhothi wa kwĩyendera na rwĩmbo rũu tũkũina rwa mũhothi wa kwĩyendera. Ũmũthĩ twĩna mũrũ wa ithe witũ Joseph Mwangi nĩ mũtungatĩri na nĩwe ũgũtũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo tũkũmũnyita ũgeni naguo nigetha atuhe kiugo kĩa Ngai. Mchungaji, karibu sana, tumeshukuru sana kuwa na wewe na tuna imani ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kwa hivyo hau hangĩ ndĩrakĩrĩ mũndũ mũgima nĩegũtwĩra hau hangĩ arũgama twĩre we nĩwe rũgama na igũrũ kwaya tũthaire rwĩmbo namba cigana 32 mĩkuru yaandĩka. Alright, rwĩmbo namba 32 studio kwĩna Maria Menero Jesũ nĩiganaga nĩ wendo ũcio wako. So
Muri wega. Ni ina wetu mali tomamo tukako dogo kwa mwaka huu. Na Yesu kwa na mjawapo yako. Ni hapo mkije, ni hapo mkije kitikia utwara na nake, soka kwa nani tu bataini. Kije tu bataini ndio betala. Ni wama ni kwa Yesu Kristo Jones, kwa Chibo. Na hiyo ndio wasisiana yote. Wanaanza ili wa Kiambu County na ikoro ile wasisiana yote. Na nikusha kama mtibete ndio kwa hili lango kama ile wale kwa ndege alikuwa kidogo kiasi na ndio gari kuna Mungu. Ndiko kubete kwa mtu ndani ya ikoishi ado wanataka kuingia mara kiamasa ikamuna tobu na leo kwenda wengine kwa kanisa ndiye nde la hata kwa jambo huko ikaa kwa kanisa ndio wiki nyingine yani siangu kingi lu mai tu kwa kile kwa na ndio kwa wala ni hapo ni mtu bia na mtu yote tunaona kana kiongozi ya bonge mwito ndio kimo na maono hapo na kwa na mwito wala ni kwa mimi ndio na kwa ndio kile mwana kai hebu kujiga na hiyo watu na mwana kile kama mwana na mwili tu rai kila kitambo ule akarudia gaos na nina mwili tuke na nina mwana nyingi na ndio kama ya kupoke ujikekea na ndio wekende ndio mwana ni roho mmoja tutakuwa na kwa hiyo wako mwana ni roho atiku yangu na haidi Bwana Yesu asifiwe na ndio yangu ni nani Bwana Yesu asifiwe maisha haya maprogramu ya tumaini no ugemene leo kwa mkeni maisha ni mapana Yesu asifiwe hebu mtumia kwa kujulia iwe na tukumania imoja niki tunanelea mabuki tena kwa Qur'ani kimweka watu ndio maana yale ya wajibu Bwana Yesu asifiwe ndio mambo maandiko na maandiko mambo mauma ndio kuliana na kuli ya roho kitano na kile na tuombe kwa mahali wa mbele iko kama mahali wake wa kubi na kile na mahali kubiri maandiko mara gani nyobea roho kitano na imashi boshi gani nyobea roho kitano
tumia kere umemwe udinate aikimwira ngai nego mutwira shida na kimwira matore urituno wa mumuri umwe wari na indo nyingi muno no rĩrĩa aragĩire na iruga agĩthiĩ kuoya kagondu ka mũthĩnji na Daudi akĩgĩa na ruo mũno ngoro akiuga mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na wagwo mwathani ũcio atekũmenya nĩwe weragwo na ũhoro ũcio rĩrĩa akĩrĩirwo mũndũ ũcio nĩwe akiuga nĩekũhamĩkia macio mwathani ũcio ũndũ wa mbere ndĩrenda kuona nĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa mũthenya matukũ maya tũrakũra rĩ ti andũ aingĩ mendaga kwĩrwo ũhoro wa mehia ĩtaratigo andũ mendaga kwĩrwo maikare oro ũguo mendaga kwĩrwo moke oro ũguo mendaga kwĩrwo mathiĩ na mbere oro ũguo na nginduka ta nyingĩ cirarũgama kwĩra andũ ũhoro wa mehia ĩtaratigo andũ marenda kwĩrwo ono mũthĩ na rota kwakũgĩa na raka mũno gũkũ tondũ andũ marenda kwĩrwo nĩmekũrathimwo mwathani arogocwo andũ marenda kwĩrwo nĩmekũgĩa ngari nĩmekũgĩa mĩgũnda ona nĩmekũgĩa na maũndũ manene no matirenda kwĩrwo ũhoro wa mehia o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo rainire akiuga andũ nĩmarekererio kanitha na marekererio mabatirio na maigĩrĩrwo moko no matikarekererio mehia Bwana Yesu asifiwe ũguo nĩ kuuga matikarekererio mamenye mehia mao na mamehie ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ matirenda kwĩrwo ũhoro wa mehia no nĩmarenda kũigua your car is coming praise the living God your house is coming hallelujah praise the living God your wife is coming na ndĩra andũ nĩmwagĩrĩirwo mũtũkĩgi hebu mjaoni nĩtekĩnya kũrĩa wĩtagwo Nigeria arĩgwo kũrĩ andũ atumia kũrĩa Nyayo Stadium rĩu akĩmera receive the wife ikanatukia ũndũ mũhera na nĩkũniĩ ndathirĩkia gĩkona wako rĩu ndona andũ makĩrũga igũrũ makariceive atumia atĩ receive the wife ũguo andũ magũkĩte igũrũ kũrĩa wĩkama na mũtumia wake ikanamainũkire nao anamainũkire nao tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa marenda kũigua andũ o ta ũrĩa Paulo eraga Timotheo atĩ andũ nĩmakerehe nginya andũ makamera na maũndũ marĩa marekaga marenda kũigua praise the living God no ndungata ĩno ĩgwĩtwo Nathani ĩkĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi mehia make na rĩrĩa Daudi erirwo mehia make akĩigua ruo ngoro na agĩtuĩka mũndũ ũkũigua nĩekũnyiha He was so sorry about his sin. Na Daudi ndarehire itũmi iria ciatũmĩte ehie na ndatinia kiuga ndehĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna no nĩekire kĩndũ gĩtagwo owning his sin. Akiuga mehia macio nĩnĩetĩkĩte na nĩaingĩrĩtie na akeheria Ngai maita maingĩ rĩrĩa tũkwĩhĩria andũ tũtionaga tarĩ Ngai tũrehĩtĩria mwathani arogocwo Daudi ahĩtĩirie Uria na bamĩrĩ yake no arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ngai hĩtĩirie Bwana Yesu asifiwe na andũ aingĩ mũno mahĩtagĩria nginya andũ na rĩrĩa twahĩtĩria andũ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra itatu na ndũgwĩka atĩ mwathani arogocwo nĩ atĩa ũgwĩka no Daudi akĩmenya to mũndũ ahĩtĩirie ahĩtĩtie akahĩtĩria nginya Ngai na koguo akĩmenya mehia make na akĩmenya mehia make agĩcoka akĩmenya atĩrĩrĩ kana ũndũ ũrĩa etigĩrĩte mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ndakae kweherio mũthia-inĩ wa Ngai ndakae kwamũranio na Ngai mwana wa ikũmi nginya ikũmi na igĩrĩ mwathani arogocwo ndakae kwamũranio na Ngai gĩtĩkĩriai Jari ũhoro wa kũrũmĩrĩrwo mwathani arogocwo amwe nĩ mwarĩa mwainĩkĩrwo makauga ngoro ya mũndũ ĩgũtio
Não pode errar.
ndĩkĩhota kũigua mũgambo wa Ngai. No ngoro ĩrĩa Ngai ĩngĩhota gwathĩkĩra Ngai. No ngoro ĩrĩa Ngai ĩngĩhota gwĩka wendi wa Ngai. Mwathani arokumia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 8:15 rĩrĩa Jesũ aragia ũhoro wa mbeũ, augire atĩrĩrĩ, na thĩinĩ wa tĩĩri ũrĩa mũnoru-rĩ, nĩacoka igũa gatuo gĩakwa, na marĩkia gũkĩigua magakĩnyita wega, mena ngoro iria theru, magaciara maciaro makirĩrĩirie. Mwathani arogoca. Mena ngoro iria kĩ? Theru. Praise the living God. Ngoro ĩna gĩko ndĩngĩhota kũigua Ngai. Ngoro ĩna gĩko ndĩngĩhota gwathĩkĩra Ngai. Na ngoro ĩna gĩko ndĩngĩhota gwĩka wendi wa Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩra Mwathani, ndakĩenda mũthobi waku, mũthobi-rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ-rĩ, warĩ mũtĩ ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai marikagia maũndũ macio ma mũthobi, makarikia thakame-inĩ ya kĩgongona, makaminjaminjĩria andũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio, no ũwone thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa Thama 12 na mũhari wa 22. Ona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa Alawii 14 mũrango wa mweri wa 6. Rĩrĩa agacoka akoya mũthobi, agatũgũkia thakame-inĩ, akaminjaminjĩria mũndũ ũcio ũrenda gũtherio. Mwathani arogoca. Daudi akĩĩra Mwathani atĩrĩrĩ, thambia na mũthobi nĩgetha there. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtirabatara mũthobi. Mwathani arogoca. Tondũ Johana aratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ thakame ya Jesũ ĩthambia mehia maitũ mothe. Mwathani arogoca. Thakame ya Jesũ ĩthambia mehia maitũ, na rĩrĩa Johana onire Jesũ thĩinĩ wa Johana 1:49 akiuga ona igakũmbeka Ngai kana gathambia mehia. Praise the living God. Ona igakũmbeka Ngai kana gekaga atĩa? Gathambia mehia. Mũndũ mwakiuga gwĩtwaragwo kwa Ndobi Gana, iratũ itwaragwo kwa Suzaina Igacaina, no mehia matwaragwo kĩ? Mũtharaba-inĩ. Mwathani arogoca. Mehia matwaragwo mũtharaba-inĩ. Na koguo rĩrĩa erire Mwathani amũtherie, akĩmenya Ngai arĩkia kũmũtheria, to mũtherio tu arenda, no nĩarenda kwĩneana rĩngĩ kũrĩ Mwathani ombe ngoro ĩngĩ. Mwathani arokumia. Ngoro ĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngoro ĩtarĩ na ũũru. Ngoro ĩtarĩ na ũiru. Ngoro ĩtarĩ na ũiru. Ndarĩkirie kũmenya akristiano atĩ makoragwo makanitha mangĩ ti ũyũ witũ me ũru. Mwathani arogoca. Ũiru agatambũra atĩ my sister kĩnyaũkĩte na gakuo kĩu nĩaramua. Ona nĩaramua. N'ũrĩa nguo yake ĩmũgiĩ. Njuĩrĩ tũthondeka ũndũ ũngĩ. Nĩaramũgiĩ. Ciana ciaku kũrathimwo nĩarathiĩ kamũ. Mwathani arogoca. Mũtumia ũmwe kwĩraga rũgano rwake wathire igũrũ. Rĩrĩa mũtumia ũcio athire igũrũ, na ti igũrũ wathire ũcio athire kũndũ kũngĩ. Kĩmwana gĩake nĩkĩo gĩathire igũrũ tondũ kĩarĩ kĩevangelist gĩathiĩ igũrũ gĩkĩũria Ngai, Mwathani, nĩkĩ itarona mami gũkũ? Akĩrũma gwanyu nĩkũmwona na nĩmũgũcererwo gũkũ. No ũcio mũtigacererwo. Mũgeni nĩ rũĩ. Akĩrũma. Sasa akĩrũma nĩkĩ itarona mami gũkũ? Akĩrũma gwanyu nĩkũmwona. Nĩũrona kũrĩa kuma mwanyu arĩa Kiswahili nĩtũgũikia mũkanda tũgucie mami. Naguo wao aikĩrio mũkanda. Aikĩrio mũkanda. Nĩũkĩrĩ kũu ti kwega. Atumia angĩ na athuri angĩ makĩnyitĩte. Tondũ nĩwe warĩ igũrũ, atumia kũmahũra mateke akĩmwĩra gĩko gĩtaciari. Gĩtaciari. Akĩrũma mwanyu na rĩngĩ no ngĩthĩna. Mwana wĩna ũndĩrakorwo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngoro ĩtarĩ ũũru. Hallelujah. Ngoro ĩtarĩ ũiru. Bwana Yesu asifiwe. David akĩra Mwathani, I need renewal. Nĩndĩrabatara Mwathani na witũ wĩ igũrũ. Nĩgetha ciĩko iria ndĩkaga kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndigatuĩka ciĩko ta icio. Mwathani arokumia. I need to do the will of God.
Ngai mwathani arogoco. Ũguo akĩhoya eũmĩrio ngoro nĩgetha agĩe na roho mwerũ na roho mwega. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hau mbere Daudi arĩ na roho mwega, no nĩ ũndũ wa mehia akĩgĩa na roho mũũru. Mwathani arogoco nĩ ũndũ wa mehia. Ũguo Daudi nĩagwĩte, no ndamenyaga nĩagwĩte, nĩabataraga mũndũ wa kũmũririkania nĩagwĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kanitha ũtarĩ na cama ũtiga ũyũ witũ. Tondũ nĩmamenyagia Ngai, ngoro cia andũ icamenyagia Ngai. O mũthenya wa Sunday twagĩũka tũgakiuga, Mwathani ũtũiguĩre tha, ithuĩ erĩ a nyamarĩ. Ngai kĩra arĩa mekũhara mehia mao gũcokie kũrĩ we. No nĩaigana maheana. Mwathani arogoco nĩaigana maheana. Twĩkanĩire mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩkwenda kũmũria atĩrĩrĩ Akristiano, maũndũ maya mothe mekagwo gũkũ tondũ kwĩ maũndũ ũrugarĩrwo ngoro-rĩ, nĩameka. Mwathani arokumio nĩameka maũndũ maya. Ngai gũthiaga kũmandĩ, Ngai gũthiaga gũtundi, tũkoragwo kũ Wednesday, Thursday tũkoragwo kũ. Haleluya. Kana twetagĩrĩra Sunday tũgoka kũhera, ningĩ twarĩkia kũhera tũgacoka mehia-inĩ. Nĩtũrabatara ngoro njega ĩkwĩya mwĩ na Ngai. Mwathani arogoco nĩgetha Jumatatũ-rĩ tũkahingagia wendi wa Ngai. Twakoragwo tũrĩ Akristiano mũthenya wa Jumaine. Mwathani arokumio. Haleluya. Rĩrĩa twainũka nĩangatũthiaga gwĩkana kũu. Maũndũ maya mothe arĩ mekanwo nĩa. Ungumania wothe ũrekwo bũrũri witũ-rĩ, anga tũrekwo nĩ andũ mabatithĩtio na maigĩrĩirwo moko. Ona amwe nĩahonoku. Mwathani arokumio. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nginya aici nginya rogi ĩrarĩkaina mwĩra kanitha ũmwe-rĩ nũrarĩ kanitha wa Kĩanglikana-rĩ, kayunjĩ kĩraugire nĩgeka mũthako na ndĩragakĩte mũtungatĩri na ndĩrarĩkĩaguria kanitha magĩkĩra makuo marĩa twĩciragia ũrĩa Shaitani ahana. Shaitani ndahana ũguo. Shaitani nĩ mũno. Goco no nĩ gwĩciria twĩciragia ũrĩa twakinya no nĩ tũkamũkorwo gakĩhana ũguo. Mwanake ararũgama harĩa na nguo icio, mũtumia ũrĩa waikarĩte harĩa thutha aramwona. Aramwona maitho nĩwende waku. Nĩkĩraka, nĩkĩraka. Nĩegũtũrekeire tũngĩranĩra na ndũrĩ na kande. Aramwona wakati arĩ nĩkĩraka. Mwanake ararũgama kũrahia atĩa. Are we together? Andũ marambia kwĩohora moko. Shaitani nĩeka atĩ. Shaitani nĩeka atĩ. Rĩu mũthĩ akũrora ndĩrĩ tũngĩthithĩrio atĩ. Tũngĩmwĩra atĩ. Tondũ rĩrĩ, ngoro ici-rĩ, nĩcio iraheo we igeka maũndũ marĩa Ngai witũ atareka. Mwathani arokumio. Ũkristiano ũrathire Dubai. Aragũra indo, aragũra indo. Arĩkia kũgũra, arauga rĩu mũciga kũgũra nĩndĩrenda gũthiĩ state ĩngĩgũra indo harĩa gũciga hau, gũkũ gũtirĩ Akristiano. Gũkũ gũtirĩ kĩ? Dubai. Gũkũ gũtirĩ kĩ? Ũguo nĩameana. Nĩameana. Aratũra nĩ gũtuĩka kwa gũtia. Gũtiagwo. Mwathani arogoco. Nĩtũrabatara kwĩrũgĩrio ngoro. Mwathani arogoco. Daudi nĩguo ndĩkie-rĩ, ahoya Mwathani amũcokerie ũndũ ũrĩa Ngai ombĩte ngoro naguo. Mwathani arogoco. Tondũ Efeso 1:8 atĩrĩrĩ, atĩ mbere ya gũtũũga-rĩ na kũmba thĩ-rĩ, Ngai atwendire thĩinĩ wa Kristo na agĩtũthuura nĩgetha tũtuĩke atheri, andũ matarĩ na kaũndũ. Mwathani arogoco. Mbere ya gũtũũga, Ngai atũmĩte kũrĩ andũ ega. Haleluya. Ngai atũmbĩte kũrĩ andũ atheru. Ngai atũmbĩte kũrĩ andũ a kũmũgoca. Ngai atũmbĩte kũrĩ andũ a kũmwathania. No rĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ hihi gwakorwo kũrĩ mũgarũ na maũndũ macio. No Jesũ Kristo nĩokire nĩgetha atũcokie. Tondũ rĩrĩa mũndũ ehia thĩinĩ wa ngoro, ngoro ĩtiagwo naguo. Mwathani arokumio. Ũrĩa gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩani Thaburi 32. Thaburi 32. Nĩkwenda ũguo yarauga. Thaburi 32 na kĩ? Na
Amen.
twagetigĩra Ngai ũmũthĩ tũtiretigĩra Ngai no tũrĩrwo gwĩtigĩra Ngai tũkambĩrĩria kĩa ũũgĩ no nĩndateithĩrio nĩ maitũ ũrĩa wathomeire maitũ witũ kĩhiko akĩnjĩra thĩinĩ wa thimũ inyanya mũhari wa ikũmi na ithatũ ugaga atĩrĩrĩ gwĩtigĩra Jehova nĩ gũthũũra ũũru mwĩtĩĩo gwĩtũũgĩrio ũthii wa njĩra njũru na kanua ka rũtũrĩko maũndũ macio nĩ tũmathũire ũcio nĩ gwĩtigĩra Ngai mwathani wa ũcio haleluya mũtungatĩri ũrĩa ũtongoragia kanitha andũ metigĩrĩte Ngai haleluya haleluya andũ mareheanaga thĩinĩ wa ũtungata mwathani wa ũtungata andũ mareheanaga indo ciao kuma ngoro-inĩ ciao ũguo nĩguo Paũlũ aratũririkania atĩ nginya kũheana kuma ngoro-inĩ mwathani wa ũtungata tũgĩe na andũ mbere haleluya andũ mekwĩrĩgĩrĩra na roho wa Ngai na rekei ndĩmwĩre nĩ gũka ndĩrauga andũ mothe roho wa Ngai ndakũmĩigua kanitha fulani praise the living God haleluya ena iheo nyingĩ mũno na iheo icio ciothe nĩ citũ nginya cia kwagĩrĩra nguthi-inĩ citũ haleluya Bwana Yesu asifiwe na Ngai ũmeneana kũrĩ we nĩ egũtũiyũria haleluya Bwana asifiwe ũkaĩ niĩ nĩnganaga kanitha rũthiomi rũrũ mũcio wa matu tondũ rũthiomi rũu rũtigwĩka kanitha-inĩ haleluya rũtigwĩka kanitha-inĩ nĩ rwake mwathani akĩrũmia na koguo ti rwa kanitha fulani nĩ witũ nĩ rwa kanitha wa Ngai haleluya mwathani arogocwo we want to thank you praise and worship tafadhali nĩmũkũhe nyĩmbo nĩ inyuĩ tũkwamba kwambĩrĩria na ithuĩ ngai amũrathime na tũkegana na ũrĩa ũkire na kĩndũ gĩa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa rutaga oke nakĩo tũkĩrathime ngai akũrathime na arathime wĩra wa moko maku ngai atwarane na mwaka ũyũ na arathime wĩra wa moko maku ngai akũrathime na gwĩke wega
ndamutire wĩra kaunti government na ndarĩhĩtwo mĩaka ĩigana. We just released a prophecy and said eterera thimũ kiumia gĩkĩ. Mũndũ ũcio take it serious. Mwathani arogoce. I want to tell you mwetikia iduka teno kwa ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ndio kitu mtendo kwa Bwana ni mwoshi. Wewe utaka kitu cha kufanya mbele ya Yesu. Bwana ni mwoshi. Wewe kwa nini kwa hiyo moyo mmoja mwingine katika ngira kai hapo ni kinene. Mtu kateni ndio kwa nao ndio mwingine hata kama kuna mambo kuna kitu ni gani. Ni mwali kwa ile ndio.
rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũririkanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wa kũririkania muoyo waku na ngoro yaku na ũndũ ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gathanaga kũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku. Ngoro yaku ĩmũrĩage na ĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Yesu Kristo ĩrĩa yaituirwo nĩ ũndũ waku, na nyua ĩno ya gũkũririkania atĩ thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe ngatho. Amen. Kuhĩrĩria rĩu mũrĩe na mũnyue mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa tũririkanagia ũhoro wa thogora mũnene ũrĩa twagũrĩirwo. Karibuni. Inyuĩ twetereire rĩu. Thank
nĩhaga mũndũ akariganĩrwo andũ aya nĩ ndũgĩrĩirwo kũmacokia gĩathĩ-inĩ na tondũ nĩ mekwĩharĩria taraina kũrĩa Kristiano amanyire kana nĩ mũmoĩ nĩ mũmona aya nĩ mũmoĩ nĩ itũũra rĩrĩkũ na mwĩna ũira wao tũmacokie gĩathĩ-inĩ nĩ wonetwo nĩ athuri na nĩ tuonanĩte nao na tũgaikarania nao na maka-express wendo wao na tondũ ũima magakĩrwo ũmũthĩ ngwĩciria nĩ tũtuĩkire overwhelmed tũmacokia gĩathĩ-inĩ o rĩu na njoke ndĩmahe gĩathĩ o ũmũthĩ Ngai maruga Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ wee nĩwe waragia na ngoro citũ ũgatũringĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa wendaga twĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre andũ aya Mwathani nĩ mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona tondũ kũrĩ mahinda marĩ aciriki na matonyaga kĩgongona-inĩ makamũkĩra mwĩrĩ na thakame no ihinda rĩgĩkinya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte makĩgĩa na mĩhingo na rĩu Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrendithirie ngoro ciao tondũ watũririkania nĩ ũhoro wa kũmenya mehia na kwĩrira nĩgetha Ngai tũgagũcokerera tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha rĩu matonya ngwatanĩro-inĩ ĩno theru Mwathani ciĩko ciao mĩarĩrie yao na mĩtũrĩre yao yonanagie ũhoro wa andũ makwendete na magagũthikĩra na kumagia rĩu Mwathani magũciarĩre maciaro maringaine na gwĩtwo kwao twakĩmaneana rĩu moko-inĩ maku Ngai tũkĩmacokia thĩinĩ wa ngwatanĩro theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru rohana ta itũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩrĩa rĩtangĩhithĩka na mũreke matawa manyu matũũre makanaga kumagia rĩu nginya tene na tene. Tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda marĩa tũtonyire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ ũtũrĩithĩtie na nyĩmbo, ũgatũrĩithia na mahoya na ũgatũrĩithia na kiugo gĩaku. Ithe witũ wa matuinĩ na ũgatũteithia kwĩneana werũ mwaka-inĩ ũyũ. Twakũhoya Ngai nĩgetha ũtũteithie kũririkana atĩ nĩ mwĩhĩtwa twarĩa twĩ mbere yaku. Twendete tukiuga tũmenyagĩrĩre mũno tũngĩkĩhĩta mwĩhĩtwa ũkoniĩ Ngai tũtikanage kũũhingia. Mwathani twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga kuo makĩambĩrĩria gĩkĩ Ngai mwĩhĩtwa wothe twĩhĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanatuĩke wa kũrĩa ona ũmwe witũ Mwathani, no ũtũteithie gũtũũra tũmenyereire kĩgongona na mwĩhĩtwa Baba, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na ithuĩ twĩratũrũkĩrũrire. Ihoya rĩothe tũrũgamĩtie mbere itũ nĩũroka kũhingia tondũ wee nĩwe Ngai nĩũhingagia iririkano gĩtwarane hamwe na ithuĩ na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũrũgamie
ithuothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, o nake Mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na ithuĩ, oria ngoro cianyu na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũtũũrire na mũthithĩre thĩinĩ wake. Rĩu ngĩringĩrĩria ũtuire rũrũ rũmbaga rĩrĩa ndakwĩta nĩ ũndũ wa thĩinĩ ndiaga mũndiũkia. Jesũ we mwene nĩanduĩririe rĩu nĩ rwĩmbo namba cigana? Is it number 253 mabuku-inĩ marĩa makũrũ? Kana nĩ tũgũkĩrora tũrorerwo twĩrwo ndirĩ na rwĩmbo haha ndĩ rĩrĩa ndakwĩte nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Andũ arĩa marĩ ngwatanĩro itũ ya tene nĩ njũĩ no maige rwĩmbo ruo na matarĩ na mabuku namba 320 mabuku-inĩ maya merũ nĩguo sawa. Rĩrĩa ndakwĩte nĩ ũndũ wa mehia